Matongoretio nĩ ũrĩa warĩ gavana wa Kiambu James Nyoro, ateti arĩa mahũranagĩra itĩ ngũrani cia ũteti rungu rwa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja kuma kaunti ya Kiambu nĩ manyitanĩte na kuga nĩ mekũnyita mbaru thirikari ya Kenya Kwanza makĩrega gũikara marĩ mũng'ethanĩro. Atongoria aya arĩa nĩ kuma ciama ngũrani cia ũteti marenda gwĩturanĩra na arĩa marĩ itĩ-inĩ nĩguo gũtwarithia na mbere mĩtaratara ĩrĩa yarĩirwo nĩ thirikari ya Kenya Kwanza. Tũtireka ũũ nĩ ũndũ wa ciama, tũreka ũũ nĩ ũndũ wa kũnyita president witũ mbaru thĩinĩ wa ũthii wa na mbere. Ũhoro wa ciama nĩ ũrĩũka, ũhoro wa ciama no ũrĩkorwo wĩkuo, no turoiga atĩ na ndũrĩ handũ waigua twagweta atĩ tuoima kĩama gĩkĩ twoiga ithuĩ ũrĩa tũrenda kuga nĩ kũnyita president witũ mbaru nĩgetha maũndũ marĩa abangĩte mahote gwĩkĩka. Ũrakĩbicana kĩna ndũrĩ gĩa kũrĩa. Nĩtũingĩre thirikari ĩno na tondũ mena bata wa gũtũthikĩrĩria na nĩ mwamaheire kura nyingĩ mũno, koguo nĩ mũkũheo handũ ha gũikara na handũ ha gũthikĩrĩrio. Hamwe nao nĩ Damaris Waiganjo ũrĩa warũagĩrĩra gĩtĩ kĩa ũmbunge kĩa Mbaa na kĩama kĩa Jubilee, Stephen Kĩgathĩ wa kĩama gĩa KANU, Joyce Ngugi ũrĩa warũagĩrĩra gĩturwa kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya mũhuro na Kariuki Ngarĩ Gakuyo, hamwe na ateti angĩ arĩa othe nĩ a ciama ngũrani maugĩte marenda kaunti ya Kiambu kwaga gũikara ĩrĩ mũng'ethanĩro-inĩ. Andũ makunyana na uguo mũndũ 1 2 tukaga leadership na Kiambu tutigũikara nja wa thirikari. Tukwenda kuga atĩrĩrĩ, Gachagua mheshimiwa DP witũ na mheshimiwa Ruto tuthondekere mũcemanio. Ithuothe turauga ĩno nĩyo thirikari itũ, tondũ tutirĩ na thirikari ĩngĩ ya gũsupport. This is our government. Ciothe ciathirire kuma twekire siasa. Rĩu aya nĩ atongoria na atongoria matithia makenda mekwenda tũmakamekeria mũkamora wĩkũra State House manyuiria na tũmerete ũguo na twĩ hamwe nao arĩa me mwena wa KANU nĩ moya atĩ nĩ twaingĩra thĩinĩ wa kũnyita mbaru, tikũingĩra thĩinĩ wa kũnyita mbaru mũgathe president na deputy wake na mũndũ wetwo majority leader icung'wana mathurĩtwo. Mĩario yao rĩu ĩkĩoneka kwenyenyeka gwa kĩama kĩa Jubilee kaunti-inĩ ĩno, kuona harĩ ambunge angĩ a Kiambu arĩa onao no monanĩtie wendi wao wa kwĩyeheria kĩama-inĩ gĩkĩ na kũnyita mbaru thirikari ya Kenya Kwanza. Tutikwenda gũkorwo tukiaria ruga ya opposition na tutirahũra kana nĩ kũrĩ opposition tondũ no ofici mwanya, no nĩ turenda gũkorwo turũmĩrĩire thirikari, tũgĩathĩkĩra thirikari, tũkĩnyitanĩra nayo mĩtaratara yothe ĩrĩa marĩ nayo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.